A farmer and a teacher, a hooker and a preacher, riding on a midnight bus bound for Mexico. Right, etagwo Radi Bruce Trewick aka Radi Travis. Rwĩmbo nĩ Three Wooden Crosses nĩ mĩtambo-inĩ ya Kĩgoco Radio mũciĩ wa thayũ 98.6 FM nĩyo frequency module every Saturday ciehanda thaa igĩrĩ cia hwaĩ-inĩ. Krrr, tabarĩra nĩ Kĩgoco Country Gospel. Tũkanjia mosmos, yani mosmos ĩgathiĩ ĩnyitĩte singa, yani thinga singa nĩ kĩnyĩrĩ, tũgacĩrĩrĩka kinya tũrĩinĩkĩrĩria ciehanda wega thaa thita ka, na ndikoragwo ndĩ woiki, tũkoragwo na DJ Cent aka Culture, njĩtagwo FM Jegeman Gĩthingithia aka Senior Cowboy. There are three wooden crosses on the right side of the highway. Ndũgaciore mũtambo.